Thikoni ni thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi kuruguria mubango wa kuheana mbembe na mboco cia kuhanda kuri arimi kaunti-ini ya Kiambu. Muingi na arimi kaunti-ini ino riu ni mathingatite kuhanyukio kwa mubango uyu niguo kumahotithia kuhanda ihinda-ini riri ria mbura. Bengi ni megukorwo mahandite irio na thutha wa mieri 3 kana mieri 4 ni tugukorwo na irio nyingi na uhoro wa ng'aragu thiini wa kaunti itu ya Kiambu ni gukorwo uthirite na ni tugukorwo na bothi wa kuigana. Akiruguria mubango uyu gavana Wamatangi augire thirikari yake kuheana mbegu ici cia muigana wa ciringi milioni 25 na mitingi ya matunda ta makorobia 320,000 ria kuhurana na ng'aragu kaunti-ini ya Kiambu. Heana mbegu nigetha andu mathie mahande tondu nake Ngai ni aratuheire mbura na tukoiga atiriri andu aitu twathie muona twahanda tondu ni tuwi thutha wa mieri 3 na nuthu ni tukugetha tukirikia kugetha nayo mbura ira nene ni gukorwo igiuka tucokie mbegu nigetha magetha maitu makorwo ni megutuigania kuringana na thina uria tukoretwo twinaguo ni undu wa unyihu wa irio. Mubango uyu uratabanio nyitaniri na University wa JKUAT niguo gutigirira mbegu ici ni ikinyaniire ikiro iria ciagiriire guku muingi utugiritie ikinya riri ta gukorwo riri kiguni kinene kurio. Mutiga kuhenio ni andu ati mundu agoka kwirendia kamugunda gaku gothe ati ni gwaka furati agagutiga ugathie gutuika mukobori wa nyumba na ugatuika mundu wa guthiaga thoko kugura irio hindi ciothe. Ithuothe tungituka twendia migunda ka thoko ikarehagirwo irio ni andu ariku. Nikio ngwenda turikanire na inyue mubacirire migunda yitu mumimenyerere na mutigetikire kwendia yothe. Ngirivotera Kameme TV Jitego Mwaura Wagunya.